kuno aririkana ana mũthenya ũmwe nĩũgakia otaũrĩa andũ aganjĩragwo ngonane na baba wa matu kũu ngakena hamwe na kũina ngĩgoca baba mahinda mothe tondũ gũtiga korwo ũtukũ ona toro ndũgakorwo ũgahumbũriri ĩ baba mwega mũciari mwega ningĩ ũrĩtha ũrĩa wonire gũtiagĩrĩire wĩra wake ũgĩtuĩka watũ arĩa mũkĩte ciana cia baba rũgendo rũrũ anyota nene ningĩ rwa thĩna na mĩnyamaro ningĩ kũhũthio tuothe gũciarwo wĩtĩ ti kwaga muoyo wona mathĩna ti kwaga muoyo kũhũthio nĩ andũ ti kwaga muoyo ona kũmeno ti kwaga muoyo Musa nĩ aciarĩirwo Misiri Isaka nĩ aciarĩirwo wiki kũgũthwo Paũlũ nĩ kaingĩ Jesũ etioria roho ya maraya kĩhu nĩ gĩko nĩ tũnywei na wendo ta ũrĩa Jesũ ekire nĩguo twakinya kwa baba witũ tũikare metha-inĩ gĩkeno kũgoca baba nĩ bũrũri ũyũ inĩra baba nĩ bũrũri ũyũ ndĩmũkenere ndĩ gũkũ thĩ ĩno nginya igũrũ ngo makĩria nyonaga thĩna na ndĩ mũgendi nĩtũkĩri bũrũri ũyũ witũ nĩ igũrũ mũciĩ mũtheru ũhana ta iria gĩcicio ria ta meta monisithini kemina mona ria ta meta disaitena monichameno disaitena yut mbinguni nĩnjũthĩrĩiria ocia baba inine wa mwathi wacio tũikena mũciĩ mũtheru tũkone Yuda na njiaro ciake